Oyo uli wakibathi orakunya ciro amamu ya thutha waku. Oyo etagwo Monica na tumone muheshimiwa Nũngari. Nĩ mũigua muheshimiwa Nũngari? Nĩ mũmwendete? No mwende Kiambu County agakorwo nĩwe? Wapi makofi ya muheshimiwa Nũngari? Tumwĩtaga maitũ wa tha githĩ tiguoi? No aroka nĩ maima na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kanitha-inĩ kũndũ Nyandarua nĩ Nyahururu. Egũtwarĩte gĩtungati na tũtigĩthũire gĩtungati githĩ tiguoi? Muheshimiwa nĩ gathĩ rĩu ekũmũtwarĩte kũrĩa Nyandarua na tondũ hota gũkorwo atacokete rĩ ceki haha nĩ yacigana. Ndohingũrĩte fungua ikĩrĩ yake ndohingũre. Tondũ nĩ gũka okĩte ceki nĩ ĩroka 5,000 ngeithi ndakinyia ĩticia guys asa ndagikinya ngethi Monica oi no laba thutha waku na niguo ndakiheana ngethi ciake tutiamukira ngeithi na twaiga niwe please Monica nigucoka ngwite thank you. Haya Mwathani ahonirie andũ 5,000 Rĩu Ngai niĩ ndukanĩirwo ta mbocoke harĩa nĩ ndĩramaka mbocoke harĩa. Haya Bianki we nĩwe watũma njokie cio thutha. Ũyũ nake nĩ gũtũthambia tũthambagia agatũhe iratũ agatũhe nguo na nĩ mũirĩtu tũtĩĩte mũno na nĩ mũini na nĩ akũhe 5,000 na nĩ aracoka haha nĩ ndĩragwĩta nĩgetha ũtarĩrie andũ harĩa ndukeri. Mũhũrĩre irohĩ rwega Spencer no athiĩ tũmũhũrĩre irohĩ rwega tondũ ndathiĩte. Asanti. Ũyũ nĩ Royce nako ka Royce gaitũ kuma gwa Kameme TV ciringi 5,000 mũhũrĩre irohĩ rwega. Asanti. Hena aini Johnile soba. Sawa. Horera. Reke nyambe ndikie na Jesu. Niĩ ndikũhota kuuga uga. Muriega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ndiumĩte Bethlehem. Niĩ nyumĩte kũrĩa Nyandarua na ndoka haha nĩ ũndũ wa Madam Triza to support her. And together with my manager, Mr. Githaiga, netoruta 2,000. Safi, safi, safi. Mũhũrĩre irohĩ rwega, mũhũrĩre irohĩ rwega, mũhũrĩre irohĩ rwega. Asanti. Coba na kana itekei na njamba ĩno ya gwitũ tondũ muigaga mangu tũtiũ okutoka ihasa kajenuya. Mareka ndĩmwĩre tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũmeta hama-inĩ reke ambe aige nũ. Ndamũgeithe mũrĩega wacha ilia baba Ngai ndathimana ngari yako haica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya. Thank you. Asanti. Joy wa Macharia nĩ wongererwo 5,000 nĩ Soba Junior. Mũhũrĩre irohĩ rwega. Kana ite Ngai nĩguo ta Soba thũkia rĩu ndĩ na soprano mũrĩega. Afande ndeithia na thimũ hũrĩre anigakwa tondũ ndiũĩ kana no kamũici kana nĩ kagarũri ngĩthigithwo nĩ ciro arĩkũ we. Ngai amũrathime mũno.
Asanti. Wetekere mundu gwitwo Kanaite nake niongerera njoe wa macaria 3000. Thie haria. Ati no coba de kumucinda ati no egucoka haha. Muhurira iruhiru wega. Kuma kuria muhurira iruhiru wega we. Kuma kuria gwitu gatundu nothi, gatundu ya rugongo. Come ha my brother. Geithia andu aya. Muraya. God is good and all the time. Jitagwo Seka Junior wake he jigoineire. Ria turi nawe. Inike wendo kike na kiondo kiho. Umokania mwendo. Ikere ngoro thiini gitiota. Irio cia ngoro eno. Iga smoky gakwa. Gacoka ngamuinira ungiuria ungiuga meneire ki geragia kwiuria meneire ki. Asante sana. Kerede Gai. Hey, wapi Asante muheo haha ikarero hau. Haya thikiriria nigetha njarie ciaya aya mahorere nake Saik ni akuongerera Joy wiko Joy wa macaria ninge ni wongererwo 3,000 Saik Junior. Haya andu acio othe ni mahuriro ruhiru wega nigetha ndimwire ikarai thi ni ndeciria undu ikarai thi inyui ikarai thi ni ngumwita tugire maundu ni kahora githe tiguoi. Wapi makofi ya Esther Baumbach wewe. Acio jugire maundu marathia atia era ini ti theru. Haya wapi kelele ya Wanja Nyarari. Lolo cio ngere umwire indo ciekuo. Endo mwira wega indo ciekuo. Haya wapi makofi, wapi kelele ya Githaigawa. Haya ni uguo riu tucoke igongona-ini. Naomba kila mtu atulie sasa. Haya niwe uratuma twike ati ndenda riu mundu ahorere, ndenda tuhorere pio. We uraria ona mwambia guthukia igongona. Ndendokire uririkane rucio twi gwaku sawa sawa oguo tukahorera tugathie wega githe tiguoi. Asanti ndingihota kwaria gukiaragio ndaiga tuhorere pio. Faulu security rekei tuhorere uria mera magakuigua. Waelezee vile unataka aje, waonyeshe tu pole tu. Wasimame wapi? Nigetha kuhorere igongona riendaga thayo. Haya hena mugeni tugwitaga na ni kambuni nene Gobro Gobrum ikuigua Gobro. Haya Gobrum haria muri tafadhali ko my brother kali uyu reke indi mwana mundu amutaithitie korwo ni mui okire guku thaa 5 na atinda amunyita. Rugama my brother
rugama my brother ona kadra akinyita ni atia kora atuika we mundu ni arutete wira mwega muno muhurira iruhiro wega ndamuthaitha aria makinyire tha ithano tha thita mundu no ukwaragia nao na matwarithia wega muno na tondu mundu ndangika wega uguo na by the way neto maciringi 10,000 ona ni ekunyitete hare na nyonia no ni ndona kunyitete kana getha ndirikane kumwira reke ageithanie tu nigethere undu kuria mangi mwana. Wow, hello jambo, uyu ni muthenya wa magegania. Nyuma MC na ngorwo ndi MC nginya mubioka ndanyitire ndauga ruri rwetagereria ki twitagwo Go Bloom Abroad. Mwana wothe urenda guthie university mabũrũri ma nanja kuma Germany, Australia, Europe twitagwo Go Bloom na twi haria Kiambu Road ni tuguguteithia twina more than 750 universities. Hello 750 universities iria tungiguteithia uconnect nacio tutirihagia ona ki tuturihagwo ni University Commission ko tukunyitaga guoko tugaguteithia na maundu macio makwa memega. Ningi ni trainaga andu horo wa customer care service. If you want the top notch andu aku a customer service marute wira wega, ndarutaga wira na Safaricom customer care na koguo nam the leading Kenyan customer care service. No muthi tu akonyitirira my sister na maundu make mothe githi matigukiagirira. Hello na Ngai ni akumurathima. Thank you for showing up. My name is Godfrey. Go Bloom Abroad. No ne kuria Facebook. No kena tuko hamwe na igongona ringigagaya riria mubi atari kuo ni hiukaga na ngarugama nario rikagaruruka na rikagira. Koguo God bless you. Ne tuhura ikaruhika moya shaga. God bless you. Etekera ikuhurira muthiri ucio ruhiru wega mumenye riu ni hindi igongona rirambia ni sasa wandu Ngai tondu haria nja ndirona hena andu ingi muno ni ndirona hena muheshimiwa Karen Nyamu muhurira iruhiru wega ni ndirerwo hena baby top oguo igongona ni hindi rirambia haya na muheshimiwa Ngaro